Mahindi ma Lawrence Gaitho ni mokuru wa miaka 19 tu, no ngoro yake ihoirwo ni ucamba wa mundu mugima. Magomano-ini ma barabara ya City Hall na ya guthie mbunge, turacemania nake ari ihenya-ini ria kururia thitoko yake niguo atonye mururungano-ini uria riu ugarurukite na gutuika ikaya ria kuria President William Ruto ehere wathani-ini. Tondu the first thing maandamano maya tutirenda mundu wina mwana kana wina family. Tondu wa riri we wahurwo rithathi muthuri ugutiga ciana ciria nu mutumia ahura rithathi ciana cikurerwo nu no na yes as young youth ithuĩ tutire na mundu urarera tutire na ciana so tugeka atia tukarũĩra bũrũri. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Gaitho aranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Kiumia kĩhĩtũku arĩ barabara-inĩ na agĩtigwo na nguraro kũgũrũ na guoko. Kũgũrũ-inĩ ahũrirwo rithathi ya araba na guoko gũkĩhĩa agĩcokeria borithi mũkebe wa ndogo ya gũita maithori, no ruo rũrĩa atigĩtwo naruo rũtinainĩtie wendi wake wa kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Tuesday na Thursday tunajitokeza na tutiretigĩra tũtigĩrĩte Ngai. We are not fearing to die for our country. We must die for our country. Is it true? Tondu arĩrĩ aguka witũ nĩ marũĩrĩra bũrũri. Etiguo makĩrũĩra bũrũri. No ithuĩ ici nĩ imwana mbeũ njĩthĩ tũrarũĩra bũrũri. Arũrũngani ethĩ methaĩte na biringi, cuba cia maĩ na itambaya manyũrũrĩtie ateti nĩ kũingĩrĩra mĩrũrũngano yao ya thayũ na kũmĩcong'ihia na njĩra ya kũrehe nyanake iria citabanĩtie ciĩko cia ũici na ũthũkangia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi mahũthĩre hinya mũkĩrũku kũharagania mĩrũrũngano ĩno. Tumekuja maandamano ya amani, askari ndio wanaharibu, wakirusha tear gas wana provoke vijana. Watuwekee waseme mtu asiingie parliament, wafunge tu kuna njia mtu asiingie na wakuwe kando yetu kwa mabarabara tupite kwa. No. Si tu wanaturushia tiaga saibu wana. Hii ni picha gani? Tunapigania nchi yetu. Sasa si wakoloni wanatuua, ni wenzetu. Akenya moragĩtwo ngoro nĩ mbica cia maithori maciari magĩcakaya ikuũ cia ciana ciao iria rĩu cihĩtũkĩte 40, no arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno maroiga atĩ marĩ barabara-inĩ kũrũnga mahĩtia ma aciari ao na nĩ meharĩirie kũrĩhĩra thogora. Nĩ ruo rwĩ ngoro ona ithuĩ tũratigana ciari aitũ na stress, no tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ maumĩrĩirie tondũ wa rĩrĩ nĩ tũgũ tunarekebisha makosa yao ya kuchagua Ruto. Sasa hiyo ndio tunarekebisha. Hiyo ni makosa yao, ndio tunarekebisha. Hao ndio walimchagua. Mugaro na moimirira ma kiumia kihituku, borithi nĩ mahotete kũgitĩra ofici cia thirikari makĩria iria cikoragwo barabara-inĩ ya Harambee na ya City Hall, ĩndĩ andũ ethĩ manyitĩrĩire atĩ kũharagania mĩhang'o ya o mũthenya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi no gĩcunjĩ kĩarie kĩa ũhotani wa gũthing'ĩrĩria President William Ruto na ambunge makũnje ibarĩ ciao. Maabithaa a borithi nĩ mahotete kũgacĩrithia ũgitĩri ofici-inĩ ciothe cia bata gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, no rĩu kĩrĩa thirikari ĩtigĩtwo nakĩo nĩ gĩbarũa gĩa kũiguithia ahũri a biacara atĩ mũciĩ mũnene nĩ mũgacĩrithĩrie ũgitĩri hĩndĩ ciothe kwĩna mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.